mehinge as we stand. Cukuru arutwo me holiday. And it's a very short holiday. Ni wiki imwe. One week. About week. Marahingũra Monday next week. Yes. My Thursday last week. Monday, from Monday next week they go back to school. Rĩu mahingũre nĩ third term. Rĩu nĩ third term. Mathi marĩkĩtie nĩgetha 2023 rĩ tũcoke the normal school calendar as we used to know it before COVID. Before the pandemic. Oh yes. Na ithuĩ rĩ ithuĩ anga maita marĩa twahinga cukuru nĩ marĩ maraihu we. We hĩndĩ itũ nĩ holiday nĩ yaraihaga kwanja ya third term. Nĩ ya third term yathia kuo mĩeri 3. Na nĩrĩo nginya imwana ciarĩkia hiti ciathiaga kĩrĩa kũng'etio. Yes. Nĩ yakorwo yo ĩ ndaya. Yes. Nginya na ciana imwe ikariganĩrwo kinya nĩ kĩrĩa ciathomire. You see twahinga sometimes early November mũgacoka January 10 na kĩndũ. Ona huyo kile ciana wona nĩ ta cianora na ingĩ ciahĩnjahĩnjĩra mũciĩ. You see holidays back then tita rĩu. Ici rĩu thikũ ici rĩ nĩũkora ciana ciathiĩ holiday rĩ nĩ maheo ga time keho. Iga you know what the playing things and what have you. It's a word I'm trying to look for. Co-curricular. Yes. Mathakio guo ki. Ithuĩ hĩndĩ twahinga cukuru rĩ mwakora ũyũ mwatuĩka kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ from pupils to available manual labor. Community labor. Yes. Na thoguo nginya nĩ arĩ na audacity ya kũmũhotha kũrĩ brother yake mũkamucimbĩre. Nĩ mwabangagĩrwo mũkamenyeka mũgoka holiday rĩna. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo mawĩra marĩa mothe maritũ mekũbangĩrwo. Na tondũ gũtiarĩ thimũ rĩ baba ũcio mũnini okaga nginya hau akauga nĩ ndĩrenda karanja witũ karanja cege na ũyũ ngarana ũngĩmandũmĩra mena wangarĩrĩ he mũconjo wĩ hau ingĩenda umũkane nginya rũgongo. Yes. Mabothago nginya gwa gũtua kahũa. Ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ ũkwamba kũmeterera kĩndogo tondũ nĩwona kahũa gaka we nĩ ekwenda kwamba gũtuo. Ũngĩmahe ciumia ici igĩrĩ matue gakari kiumia kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ no maroke aramithi. Yes. Mwatũra ũguo mwarĩ manpower for hire and for donation. Yes. Mwambe mũrute mawĩra kwanyu rĩu mũcoke mũdonĩtwo kũngĩ. Yani acio nĩgũkire andũ mandrendaga kũhinga thukuru matukũ mau nĩ kũmenya wĩra ũrĩa magũkimithio mũciĩ. Yes. Nĩ mũharũrũkie thumu hĩndĩ ĩyo mwambire mwaruta thumu mũcoke mũũharũrũkie. Yes. Mume hau mũtĩ thoguo atũraga endaga watũrwo na ũkoragwo ngurumo cia rũĩ rwa mathioya. Oh yes. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gwatũrwo ngũ mũkwambathia ũcio mũwembe kahĩ karĩa kanyu karĩheagwo karĩa kanini gakaheo kĩhonge kĩna mahuti gakagucia. Hĩndĩ ĩyo rĩu inyuĩ anenanene rĩ ũrahinga mũrigo ta mbikabu ya Hilux. Ona ndũronekana nĩ mũndũ wĩ thutha na ngĩmenya nũũ no ũgarũrũkire. Ũrahinga ta ebarara. Andũ na tuo lower primary rĩ magathondekerwo kamũgogo. Magathondekerwo kamũgogo akanyita mũtĩ mwena ũyũ na ũyũ ngũiga bangu hau na nĩ warakaraga mũno kamũgogo kau mũthiĩte handũ haku nderu kana wĩ mbere agate control akahutithia rũgiri. Kũrora kũrĩa ũrathiĩ we. Hĩndĩ ĩyo na mbao nĩrĩo ciatũragwo tondũ akui mekuo. There is available labor. You see wanjagia kũhonoka ũhoro wa manual labor wakinya maybe class 8 second term there. Yes. Tona thoguo nĩ ikarauga akauga ndakũ declare nyoni agũthondeka mood yaku atĩ we ndũkũheo wĩra mũingĩ candidate. Yes. Ina aciari nĩ mangĩaiguire ũru mũno ũtuĩke atĩ mwana aragũire nĩ kũrĩmithagio nĩ gũcimbithio na gũtahithio maĩ. Ĩyo na aciari maitikana form 4 metwo mũcemanio rĩ nĩ meragwo ciana inyihĩrio wĩra mũciĩ nĩgetha mahote gũthoma na kũrivaici nĩ ũndũ wa kĩgerio. Ona he tataguo oka akauga atĩrĩrĩ Bakimani mwana ũrĩu nĩ ũkũmũtigithia ng'ombe na thabarĩ cia gũthiĩ kũgĩra iria. Mwana ũyũ nĩ candidate
na atinda cukuru hwainĩ mũhe mathaa merĩ ma gũthoma ona thabarĩ icio cia gũthiĩ rũĩ gũtaha maĩ akĩmani wao nĩ mamatahe nĩ mamatahe tondũ rĩrĩ ũyũ nĩ kandĩdĩti nĩ ũtheri wa mũciĩ kwa ihinda rĩrĩ nawe ũguo warora gũkũ na mahuti ng'ombe ta ikĩirio gũkũ na iria nĩ indo itarĩ thambie gũthaitagio kĩgũ rĩtirĩ maĩ ũkeyoithia ibuku rĩho rĩtagwo encyclopedia no gathi kametha keho gathomagĩrwo karĩ igũrũ kaigagwo tawa kũrĩa kaigũra hau no gekirĩra kaigua Sarago kawĩkũ ya nyũmba nĩkĩ ũreka ũthoma gĩthome Siro ũka na ihenya ani wewe na mũke na mũgo haikĩrĩ ng'ombe mahuti marĩa ndikwenda kwaria rĩngĩ nini nyinyi kwekimbia ũrakuria mago no ũratembania iromo kwenda sana wekiuga tu nĩ gũthoma nĩ gĩa kwehagĩrĩria nĩ wagĩa prerogative you are relieved but your duties na nĩ aciari rĩu gwanja tene rĩ matiamenyanagia kĩrĩa ciana ithomaga ona reke CBC yũke at least rĩu nĩ tũramenya rĩu ndangĩagũcarĩnjiria kũũria atĩrĩ nĩkĩ wathoma tawamwĩra ndathoma algebra sawa nĩrĩ njega nĩ ũkũhĩtũka Ano thoguo ndangĩinvolve na mathabu mangĩ mũhanda mbere yaku ndangĩkũ engage ndũkamũ-challenge ũkinyĩcie kwanja makũra nĩ mathabu ũrathoma akũria akora nĩ agũkirĩire mũno na mwe nyũmba ĩmwe arĩnga ũkinyĩcie page cigana 42 na ti novo ũrathoma tigĩrĩ nĩ wakinyia igana they are clueless ati ũrathoma ndu tũrathoma migration patterns cia the Cushites acio nĩa Cushites nĩ arĩa makoragwo kwĩ plain makoragwo magũrikanĩtie na kũregwo na Samburu na okay ũguo nĩ cumarĩ na cumarĩ mũthomaga ciake na gũkũ na gũtirĩ ona ũmwe waja rĩu ũhoro wa climate na kĩ ũcio ndũragio mũno gathoma ũhoro ũrĩkũ gathoma ũhoro wa clouds nimbus strata sawa gĩthiĩ na mbere ndaigua wĩ mwana ũranyita ũguo ndangĩmenya strata nimbus cumulus na stratonimbus noma mathoma ũguo kũrenda andũ athomu ndiagũcarĩngi maitũguo riko wawarĩnga kaĩ cai ũtarĩ ũrahea riko rĩu ndũkĩrehere mwana cai nehere mwana cai ũndekũng'arĩra hau mabuku-inĩ yes never mind kwĩ andũ maheirwo privileges ta icio na macoka makĩmanda thĩ hopelessly ndwakamaga ndwatuagĩra ndwacimbaga ndwagĩraga iria ũcoke ũguwe ĩthakenda na 42